Nĩ wa kuma kũrĩa Bethel District. Nĩ twamenyithirio ũhoro wa kũhurũka kwa Margaret Nyagũthiĩ ũrĩa wa happened 19th May kũrĩa Nairobi West Hospital. Mũthenya wa mathiko nĩ ũharĩirio nĩ rũciũ 1st of June kũrĩa Nyathi Village na nĩ kũrĩa Siaya County. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuma na memorial service kũrĩa Nairobi West Hospital Chapel na yuma ya kuma thaa 2 nginya thaa 3, na elder aigana ũna nĩ mathire na mũtungatĩri na members a district ya Bethel na amwe a district iria cikuhanĩrĩirie. Koguo no tũrathiĩ na mbere kũhoera family ĩyo, tũthiĩ na mbere kũmahoera na mũthenya wa rũciũ arĩa maga travel kũrĩ magũ travel ũmũthĩ na rũciũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũgakĩhurũkia Margaret Nyagũthiĩ. Nĩ kũrĩ na family icoketie ngatho na nĩ family igĩrĩ. Family ĩmwe nĩ ya kuma kũrĩa Reri District, nĩ family ya Mũnene Maina. Nĩ macoketie ngatho nĩ ũrĩa mwamanyitĩrĩire na indo cianyu na mahoya rĩrĩa merĩga gũtigwo nĩ mami wao, magacokia ngatho na makaheana kĩheo kĩa ciringi 5,000. Nĩ tũrĩ na family ĩngĩ ya kuma kũrĩa Goshen District, family ya Anne Rũgenyi, onao nĩ macoketie ngatho kũrĩ inyuĩ members a PCA Mũkũyũ, makaigua Ngai wa muoyo amũrathime na nĩ kwĩrutĩra na mahoya ona kũmatwara mũthenya wa mathiko ona support ĩrĩa mwamaheire, na nĩ maheane kĩheo kĩa ciringi 4,000. Ona family icio no twacicokeria ngatho nĩ kũririkana gũcokia ngatho. Asanteni, Ngai witũ atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you. Nĩ wega nĩ tondũ wa marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũnyita kahinda gaka tũkũigua tũgĩthomerwo, tũkũruta iheo tũgĩtongorio nĩ Alice Dami. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ tũgũ worship Ngai na indo iria tũmũreheire. Rĩu koguo deacons please ũkai. Deacons mũhiũhe. Na twĩna mercy basket. Teresia tũnyitĩre mercy basket ĩno nĩ ũndũ wa family ĩyo ya Margaret. Twakĩrwo marĩ ona rũgendo rũraihu rwa gũthiĩ kũrĩa Siaya. Thank you. Hapa. Ready? Ngwĩciria no mũ spread. No twanjie rows ici ciĩ mwena ũyũ. Arĩa mwĩna tithe na thanksgiving, tithe and thanksgiving, moke nĩguo tũhoe hamwe. Basket ciĩ kũ igũrũ no cirehwo. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twacokia ngatho, nĩ twanyiha mũno mbere yaku, Mwathani Ngai witũ. Nĩ tũgũkena, tũrakena nĩ ũndũ ũrĩa ũtũrehire gũkũ nyũmba-inĩ yaku, Mwathani, gũkũ kũrĩa tũkaga gwetha thayũ, Mwathani, na kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga muoyo. Nĩ tũrakena, Jehova mwega, tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ ũtwĩkĩte wega ona ũgatũrathima mĩciĩ-inĩ itũ, Mwathani, ona mawĩra-inĩ maitũ, ona biacara-inĩ citũ, Ngai. Na nĩkĩo, Jehova mwega, twoka gũkũrehera imwe iria twamũranirie na icio ũtũhete, Ngai mwega. Twoka kũruta o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwathĩte, Jehova mwega. Na Jesu mwega, nĩ tũĩ nĩ ũgũtũrathima tondũ nĩ twathĩkĩire kiugo gĩaku, Jehova. Amwe nĩ twarehe kinya tithe citũ, Mwathani, o ta ũrĩa twathĩtwo nĩ kiugo gĩaku, Ngai, o ta ũrĩa tũpromisĩte. Mwathani, nĩ tũĩ nĩ ũkũhingũra ndirica cia igũrũ, Mwathani, ũtũitĩrĩrie irathimo ciaku. Nĩ twacokia ngatho, Jehova mwega. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrathima mawĩra maitũ na biacara citũ, Mwathani, ona maũndũ marĩa tũrutaga, Jehova mwega. Ngai Ithe witũ, oromakũria, Baba mwega. Ona rĩu tũraigua tũritũhĩirwo nĩ bũrũri, Mwathani, nĩ tũĩ gwaku, Jehova, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ gwaku ti limited, Baba mwega, ta ũrĩa twĩ limited gũkũ thĩ. Na nĩ tũĩ no ũgũthiĩ na mbere na kũtũ provide, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkena na gũgũcokeria ngatho. Ici twaruta, Mwathani, nĩ cia kwararamia kiugo gĩaku. Iroruta wĩra ũrĩa ciathĩrĩirwo, Jehova mwega, nĩguo kiugo gĩaku kĩhunje thĩ yothe. Ngai mwega, nĩ twacokia ngatho na twanyiha na twahoya ũguo, tũĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtwĩka wega na no ũgũtuongerera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Kahinda gaka tũkĩiguaga mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere rĩkuma Thama 14, 1 nginya 14, tũgũthomerwo nĩ Nelson Mwangi. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma Maũndũ-inĩ ma Matukũ ma Tene wa kerĩ 20 turuti 1 nginya 17, tũthomerwo nĩ Patience and Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mathoma nĩ toguo maigua. Thama 14, twambie hau 1 nginya 14. Akorwo nĩ muonete, Ngai twambĩrĩrie. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, "Aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ihũndũke ikambe hema ciacio ing'etheire Pi-Hahirothu, gatagatĩ-inĩ ka Migidoli na iria. nĩguo hema ciacio ing'ethere itũũra rĩa Baali-Zefoni, naguo mwena wa na mbere warĩo gũkuhĩ na iria nĩkuo mũkaamba hema cianyu. Na rĩrĩ, ha ũhoro wa ciana icio cia Isiraeli, Firaũni nĩakoiga atĩrĩ, 'Thiĩ, nĩciĩrigithĩtie gũthiĩ na werũ ũgacihingĩrĩria. Na niĩ-rĩ, nĩngũũmia ngoro ya Firaũni acirũmĩrĩre, na nĩngwĩgĩĩra na gĩtĩĩo na nĩ ũndũ wa Firaũni o na mbũtũ yake yothe ya ita, nao andũ acio a Misiri nĩmegũkĩmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Nacio ciana cia Isiraeli igĩĩka o ta ũguo. Nake mũthamaki ũcio wa Misiri akĩĩrwo atĩ andũ acio nĩmoorĩte. Nayo ngoro ya Firaũni o na cia ndungata ciake ikĩĩricũkwo cieciria ũhoro wa andũ acio, makiuga atĩrĩ, Ĩ rĩu nĩ ũndũ ũyũ, ĩ rĩu ũndũ ũyũ tweka nĩ ũrĩkũ, twareka andũ a Isiraeli mathiĩ matige gũtũtungatĩra? Nake agĩthondekithia ngaari yake, akĩmĩhaarĩria, agĩtwarana na andũ ake, agĩthiĩ na ngaari 600 thure, o na ngaari ciothe cia Misiri, nacio ngaari icio ciothe ciarĩ na akaburũ acio. Nake Jehova akĩũmia ngoro ya Firaũni mũthamaki wa Misiri, akĩrũmĩrĩra ciana cia Isiraeli na ihenya, nĩgũkorwo andũ a Isiraeli maathiire matarĩ na guoya o na hanini. Nao andũ a Misiri makĩmarũmĩrĩra na ihenya, makĩmateng'eria na mbarathi o na ngaari ciothe cia Firaũni hamwe na andũ ake arĩa maathiiaga mahaicĩte mbarathi, o na athigari ake othe, nao makĩmakorerera maambĩte hema ciao hũgũrũrũ-inĩ cia iria mwena-inĩ wa Pahirothu, mang'etheire Baali-Zefoni. Na rĩrĩ, Firaũni aakuhĩrĩria-rĩ, ciana cia Isiraeli igĩtiira maitho ikĩona andũ a Misiri maciumĩte thutha, igĩĩtigĩra mũno, nacio ciana icio cia Isiraeli igĩkaĩra Jehova. Ningĩ ikĩĩra Musa atĩrĩ, Githĩ kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtaarĩ, atĩ nĩkĩo watũrutire kuo tũũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ? Rĩu-rĩ, Wagĩtwĩkire ũũ nĩkĩ ũgĩtũruta Misiri? Githĩ ũhoro ũyũ ti ũrĩa twakwĩraga twĩ Misiri, tũgĩkwĩra atĩrĩ, 'Tigana na ithuĩ, reka tũtungatĩre andũ a Misiri, nĩ ũndũ nĩ kaba tũtungatĩre andũ a Misiri gũkĩra gũkuĩra werũ-inĩ'? Nake Musa akĩĩra andũ atĩrĩ, Menyai mwĩtigĩre, no rũgamai mwĩhaandĩte o ro ũguo, muone ũrĩa Jehova ahonokanagia, na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ. Nĩgũkorwo andũ aya a Misiri muona ũmũthĩ-rĩ, mũtigacooka kũmona rĩngĩ o na rĩ. 14 na nĩyo ya kũrĩkia. Jehova nĩwe ũkũmũhũranĩra, inyuĩ no gũkira mũgũkira ki. Ngai arathime ciugo ciake. Mathoma no marathiĩ na mbere. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Patience Muthoni na nĩ niĩ ngũmũthomera ithoma rĩa kerĩ. Na rĩkuuma kũrĩ ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, mũrango wa 20, kuma kamũhari ka mbere nginya ka 17. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio ciana cia Moabi, o na ciana cia Amoni, irĩ hamwe na Aamoni amwe angĩ, igĩgĩthiĩ gũũkĩrĩra Jehoshafatu. ihũrane mbaara nake. Hagĩgĩthiĩ andũ amwe makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ haroka kĩrĩndĩ kĩ nĩ haronda nĩ haroka kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kiumĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ mũrĩmo kiumĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria o kũu Suriata gĩgũũkĩrĩre, na atĩrĩ, na atĩrĩrĩ, rĩu kĩrĩ Hozazoni Tamaru, na nokuo Enigedi. Nake Jehoshafatu agĩgĩtigĩra, agĩitĩka kũrongoria Jehova nĩguo aheo kĩrĩra nĩwe, akĩhunjanĩria akĩhunjanĩria ũhoro kũu Juda guothe wa akĩhunjanĩria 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 ũhoro ũhoro kũu ũhoro ũhoro Juda guothe wa atĩ mahinge kũrĩa irio. Nao Ajuda magĩ nao Ajuda makĩũngana othe hamwe nĩgetha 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 makarie nĩgetha makarie makarie ũteithio he Jehova. Naguo naguo ũguo nĩ nĩ ta kuuga atĩ andũ makiuma matũũra mothe ma Juda nĩguo makarongorie Jehova. Nake Jehoshafatu akĩrũgama kĩrĩndĩ-inĩ kĩa Juda, Juda na Jerusalemu, o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, mbere ya nja mbere ya nja iria mbere ya nja iria iria ya mũthondekano. Nake akiuga atĩrĩ, we Jehova, Ngai wa maithe maitũ, githĩ tiwe githĩ tiwe ũrĩ kũu ũrĩ wĩ githĩ tiwe ũrĩa wĩ kũu wĩ kũu wĩ kũu igũrũ? Ningĩ-rĩ, githĩ we tiwe wathaga mothamaki mothe ma ndũrĩrĩ? Hinya, hinya na ũhoti i moko-inĩ maku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgwĩtiiria gũgwĩtiiria. Atĩrĩrĩ, we Ngai witũ, githĩ ndwaingatire andũ arĩa matũũraga bũrũri ũyũ matũũraga bũrũri ũyũ mehere mbere ya andũ aku Isiraeli, na, na, ũkĩ, na ũkĩũhe mbeũ ya Iburahĩmu Iburahĩmu mũrataguo ũtuĩke ũtuĩke wayo tene na tene. Nao nao magĩkĩũtũũra, na rĩu nĩmagwakĩire handũ haamũre hetanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, makiugaga atĩrĩ, ũũru ũngĩtũkora-rĩ, o na wĩ wa rũhiũ rwa njora kana rwa mũrimũ kana wa ng'aragu, tũkarũgama o gũkũ nyũmba-inĩ ĩno o mbere yaku, nĩgũkorwo rĩĩtwa rĩaku rĩtũire rĩkũmagĩrio nyũmba-inĩ ĩno, na nĩtũgagũkaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna maitũ, nawe nĩũgatũigua ũtũhonokie. Na rĩu ta rora wone na rĩu ta rora wone ũhoro wa ciana cia Amoni na cia Moabi, o na cia andũ arĩa matũũraga kĩrĩma kĩa Seiru, o acio wee ũtaarekire Aisiraeli macitharĩkĩre hĩndĩ ĩrĩa moimaga bũrũri wa Misiri, no nĩ kũgarũrũka maagarũrũkire magĩtigana nacio, na matiacininire. Ta rora wone mũhera ũrĩa magũtũcũnga. Atĩ nĩ gũka megũka gũtũingata matũrute na hinya kũndũ kũrĩa wĩgwatĩire, kũndũ kũrĩa wĩgwatĩire gũgatuĩka gwaku, o gũkũ ũtũheete gũgatuĩka igai riitũ. Atĩrĩrĩ wee Ngai witũ, githĩ ndũkamaciirithia? Nĩ gũkorũo ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũhũrana na kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩhĩte ũũ gĩũkĩte kũhũrana na ithuĩ, o na kana tũkamenya ũrĩa tũngĩka, no rĩrĩ, maitho maitũ nĩwe macũthĩrĩirie. Na Ajuda othe makĩrũgama mbere ya Jehova, me hamwe na twana twao tũrĩa tũnini na atumia ao o na ciana ciao iria ingĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa Roho wa Jehova aaingĩrire Jehazieli mũrũ wa Zekaria wa Benaia, ya Jeieli wa Matania, Mũlawii wa ariũ a Asafu, Agĩkĩgĩa nake ũrĩa o kũu kĩũngano-inĩ kĩu. Nake Jehazieli ũcio akiuga ũũ, Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ othe a Juda o na inyuĩ mũtũũraga Jerusalemu, o nawe mũthamaki ũyũ Jehoshafatu, ta thikĩrĩriai! Jehova aramwĩra ũũ, Tigai gwĩtigĩra o na kana mũmake nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩ ũũ, nĩ gũkorũo mbaara ĩno ti yanyu mũkarũe, no nĩ ya Ngai. Rũciũ rokai gũikũrũka makahũũrane nake. Na atĩrĩrĩ, kĩambatĩrĩire njĩra ya ihaicĩro-inĩ rĩa Zizu, na mũgakĩona mũthia-inĩ wa gĩtuamba. Tũcoke hau 16. Rũciũ rokai gũikũrũka mũhũrane nakĩo. Na atĩrĩrĩ, kĩrambatĩra njĩra-inĩ ya ihaicĩro-inĩ cia Silo, na nĩmũgakĩona mũthia-inĩ wa gĩtuamba kĩrĩa kĩng'etheire werũ wa Jerueli. Ningĩ atĩrĩ, inyuĩ a Juda na andũ a Jerusalemu, mũtikagĩe na bata wa kũrũa mbaara ĩyo, no gũikara mũgũikara o ro ũguo mwĩnunĩte, muone ũrĩa Jehova ekũmũhonokia. Tigai gwĩtigĩra o na kana mũmake. Rũciũ rokai gũthiĩ kũhũrana nao, nĩ gũkorwo Jehova e hamwe na inyuĩ. Ngai arathime ciugo ciake. Tũ appreciate athomi aitũ a grade 8. Rwĩmbo rwa gũthagathaga ngoro citũ namba 62 na 50. Ũka mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩru nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeni atĩa nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja matena macio nĩ manyonagia atĩ nĩ mbataragio nĩwe tondũ ũcio ndakuoya ũke gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Rekei tuhoe. Awa mĩaraho mĩega twagũtĩa na twakũnenehia nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega mũkĩra ngumo na ũgoci mĩaraho ya ũmũthĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũgomanĩtie gĩikaro gĩkĩ Jehova. Tũkwenda kũigua kuma kũrĩ we mũthamaki mwega ũkĩarĩria ngoro citũ Jehova ũgĩtũhũnia na ũgĩtũnyotora mũthamaki mwega nĩ tondũ ngoro citũ nĩ ihũtĩte ona ikanyota mũthamaki mwega ithĩnĩte Jehova nĩ maũndũ na iũndũ mũthamaki mwega twahoya tu ũciarĩrie na nĩgetha ihorere mũthamaki mwega niĩ ngũtigwo nũgamĩte Jehova ti kũmenya mũno Jehova ona ti kwagĩrĩra no nĩ tha ciaku Ngai hũthĩra ũrĩa ũkwenda mũthamaki mwega na nĩgetha ngĩkinyia kiugo gĩaku Ngai mũthamaki mwega ndungata ici cikorwo cirathimĩtwo nĩwe na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahona twetĩkia amen. Bwana asifiwe. Rĩtwa nĩ Joyce Nyambura wa Ndirango rũcinĩ rwega nĩ honokete Kristo wa Ngai nĩ ekĩte ngoro yakwa wega ahete thayũ na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na niĩ ngaigua gũikara nyarĩrĩ-inĩ ciake nĩ tondũ hau nĩho ingĩona thayũ. Bwana asifiwe. Nĩ twathomerwo mathoma maitũ merĩ wega marũmanĩrĩire na mauma manene na nĩ tũraragia na arutwo aya makanjĩra mama rengarenga mathomo maya no ngamera nĩ mũkwĩruta ruga itũ ũguo mũranjĩta mama niĩ ndiĩtagwo mama niĩ njĩtagwo mami kana maitũ kwoguo nĩ mũkwĩruta gĩkũyũ na tũraiguanĩra atĩ nĩ megũthiĩ karũgendo kau. Bwana asifiwe. Ta mahũrĩrei makobi. Nĩ wega rĩmwe ũgaikaraga ũmĩte na nĩgetha maũndũ magathiĩ wega na Ngai akoya ũgoci igũrũ rĩa kũma gwaku. Bwana asifiwe. Thimu itũ kana kĩongo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana gĩa kĩhunjio kĩa ũmũthĩ tũrauga take up your position, stand firm and see the deliverance of the Lord. Bwana asifiwe. Gĩkũyũ rĩmwe nĩ kĩritũhaga nĩ ta kuga atĩ we woe ithenya rĩaku ũrũgame wega nawe nĩ ũkwĩyonera ũhonokanio wa Jehova. Bwana asifiwe. Tũkĩambĩrĩria ithoma rĩa mbere thĩinĩ wa thama 14 ĩyo twathomerwo tũkĩambĩrĩria mũhari wa ĩmwe nĩ ndĩracokete thutha ngarora ũhoro wa thama 12 na 13. Thama 12 ĩraragia ũhoro wa Jehova kũnina marigithathi ma Amisiri agereire Musa Na agathiĩ akĩheaga Musa mawatho, nao Aisiraeli nĩ mathiaga magĩathĩkaga. Bwana asifiwe. Na 12 ĩkauga atĩ Jehova nĩ erire Musa, wĩre ciana cia Aisiraeli mathĩnje kagondu, na mathĩnja tũgondu mathiĩ mahakĩte mĩrango-inĩ yao, nĩ tondũ mũraika wa gĩkuũ nĩ egũceera. Bwana asifiwe. Nao Aisiraeli magĩathĩka ũrĩa wothe meragwo nĩ Musa magathĩka. 13 nayo yoka ĩkauga atĩ makĩoya rũgendo, Jehova amatongoretie na itu na gĩtugĩ. Bwana asifiwe. Ũtukũ, mũthenya mathiaga na itu na gĩtugĩ, naguo ũtukũ magathiĩ na itu na kĩ? Mathiaga na itu na ũtheri. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ mathiaga mathaa 24 mũthenya na ũtukũ. Na rĩrĩa maremera Ngai, nĩ tondũ nĩ makinya handũ makanoga ta ũrĩa tũnogaga, makarema Mwathani, no kũmeherĩria mahoragĩria. Meheragĩrio kĩ? Itu na gĩtugĩ. Na nĩguo tũinaga, maremera Ngai meheragĩrio kĩ? Itu na gĩtugĩ. Twoka Thama 14 yauga atĩrĩrĩ, Jehova akĩmera mahũndũke. Nĩguo yambĩrĩria Jehova kũgerera Musa akĩra ciana ici cia Isiraeli mahũndũre, koguo nĩ megũthiĩte rũgendo. Bwana asifiwe. Amera hũndũkai. Ndĩrageragia kwĩyũria kiugo gĩkĩ Jehova arera Isiraeli mahũndũke rĩ, kĩratwĩra atĩa? Ithuĩ ta Akristiano twĩragwo tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwega Aisiraeli makĩrwo mahũndũke, nao mathiĩ harĩa gatagatĩ wa rũng'ũrĩ, na kiugo kĩu nĩ kĩario mũno ũhoro wa werũ. Twainĩrwo rwĩmbo nĩ mwarĩ wa ithe witũ wa Njũgũ aina ũhoro wa werũ. EVC kana praise and worship nĩ ngũthikĩrĩire rwĩmbo rũrĩa mekũinĩte, nĩ mekwarĩtie ũhoro wa werũ, na nĩ ndĩroragia Mwathani ũrenda gũtwĩra atĩa werũ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe. Aisiraeli Musa, kũgerera Musa makĩrwo mahũndũke na mathiĩ harĩa gatagatĩ ka werũ, gatagatĩ-inĩ ka itũra rĩu na rĩu rĩngĩ, na mwena ũyũ ũngĩ nĩ Iria Itune. Bwana asifiwe. Na maikare hau ihinda rĩrĩa nginya ihinda rĩrĩa Mwathani ekuga. Nao magĩkĩhũndũka, na mahũndũka kuma hau rĩ, Mwathani agĩkĩambanĩrĩria nao. Bwana asifiwe. Kũrĩ ũndũ mwega Mwathani arenda kwambanĩrĩria na ithuĩ, no ũndũ ũmwe tũhũndũke magomano-inĩ ma njĩra. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ kũrĩ makinya tũtete kana kũrĩ makinya tũrĩte. Na nĩ ndĩraroraga ũkombo ũrĩa warĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ wa ciana cia Misiri, na ngarora mahinda maya tũraikara ta bũrũri, mahinda maya tũraikara ta bamĩrĩ, na ngona makombo mamwe ma marĩa matuohete ithuĩ ona rĩngĩ makĩrĩte. Bwana asifiwe. Mamwe we nĩ ũmoĩ, mangĩ no ũkorwo ũtamoĩ, ngakorwo nĩ niĩ ndĩrona tarĩ ũkombo hihi kũringana na harĩa ndĩ kana situation ĩrĩa ndĩ, no o mũndũ nĩ aramenya mĩthiangu. Na nĩ ndĩronaga mokombo mamwe ma maũndũ marĩa matuohete ta bũrũri nginya ta kanitha. Kũrĩ maũndũ matuohete, tũrageria kwĩyohora, tũrageria gwĩkundũra, no matukundĩkĩte tu na tũgatuĩka ngombo yamo. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩraroraga ũndũ ũmwe ũrĩa ũgũmĩire ciana citũ makĩria. Niĩ harĩa ndĩ nawe harĩa ũrĩ, nĩ ndĩretĩkia ti ithuothe tũthiĩte mũno, no ũrĩa ũthiĩte mũno harĩ o harĩa ũkombo mũgũmĩire. Na nĩ ndĩronaga ũhoro wa drugs. Bwana asifiwe. Ndarora ũhoro ũyũ ndĩrona mama ũyũ nĩ ũkombo ũtũgũmĩire ithuĩ ta bũrũri, ũgatũgũmĩra ithuĩ ta kanitha, ũgatũgũmĩra ithuĩ ta family. Bwana asifiwe. Oho nĩ ndĩronire ũhoro wa ũrĩu. Bwana asifiwe. Kana nĩ niĩ ũhoro ũyũ ũgũmĩire? Mahinda mangĩ tũrararia na mwarĩ wa ithe witũ wiki ĩyo yathira, ngamwĩra niĩ ruo rũrĩa ndĩ naruo ũhoro-inĩ ũyũ wa ũrĩu ndirĩ ndaigua ndĩ mũkere ũrĩa ndĩraigua ndĩ mũkere. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ũrakinya kwanyu mũciĩ ũkarigwo kana nĩ kũrĩa kwarĩ kwanyu kana nĩ kwene woka. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩraroraga ũkombo wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtũgĩtĩire hinya. Bwana asifiwe. Makĩria ta rĩu ngoro citũ irĩ na hahũ, tũtaramenya ũrĩa gũgũikara na ũrĩa gũgũthiĩ igũrũ rĩa kĩu tũraigua kĩretwo Ebola. Bwana asifiwe. Kũrĩ na mũrimũ ũngĩ ũrĩa ũtũgĩtĩire hinya ithuĩ ta bamĩrĩ ona ta kanitha, tũrario na mĩheehũ. Waigua mĩheehũ ĩyo ya kiugo kĩu kĩretwo cancer, ũkamenya rĩu nĩ gwathũka. Bwana asifiwe. Rĩu ona he mwarĩ wa ithe witũ wanjĩrire rĩu ona handũ ha kiugo cancer, kaba COVID ĩrĩa yanyitaga mũndũ na ĩgathiĩ gũtũmĩte kuo. Ngĩmwĩra gũtirĩ kwega, nĩ tondũ anja no gwĩka atĩa? No gũthiĩ no tũtigũthiĩ na ihenya, nĩ tũgũtungatĩra Ngai. Kũrarĩ na ũkombo ũngĩ ndĩraroraga ngona ũhoro wa ũmaraya, ũhoro wa ũici, ũhoro wa ũragani na ũhoi wa mĩhianano. Na maya mothe ndamarora ndĩramonire marĩ ũkombo, nĩ tondũ rĩrĩa wagũmĩrwo nĩ maũndũ maya mothe ũkoragwo we wĩ ngombo yamo. Bwana asifiwe. Nao Isiraeli magĩkorwo me ngombo ya andũ a Misiri. Bwana asifiwe. Na andũ aya a Misiri nĩ makenaga mũno mena ngombo ici, nĩ tondũ nĩ ciamarutagĩra wĩra o ũrĩa wothe mangĩendire. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũkombo ũyũ ũratuoha kũrĩ marakena nĩ ũkombo ũyũ, nĩ tondũ rĩrĩa mũrũ wa nyũkwa kana mũthuri waku athiĩ kũu ũkombo-inĩ ũcio wa njohi, githĩ ũrĩa ũrakĩamũkĩra kĩrĩa arakĩamũkĩra ndaragĩkena? Nake nĩ ndĩreraga Ngai aromũteithia atige gũtuĩka Mũmisiri, acenjie na nĩgetha tũtungate Ngai. Nake Mwathani agĩkĩra Isiraeli, mũcoke hau magomano-inĩ na nĩgetha hote kũmũkũra kuma hau. Bwana asifiwe. No rĩu Aisiraeli nĩ mathĩka. Na namba 1 nĩ ndĩronaga Isiraeli nĩ marathikĩrĩria, tondũ marĩrio nĩ Musa magathikĩrĩria. Namba 2 magathĩka. Bwana asifiwe. Ithuĩ ta ndungata cia Ngai rĩ, nĩ tũthikagĩrĩria. Rĩrĩa tũkwĩrwo tũhũndũke nĩ twathĩkaga, tondũ haha hagwathĩka haha nĩ hararitũha. Bwana asifiwe. Mũhari ũrĩa ngwendaga tuone mũno nĩ mũhari wa 4, atĩ Jehova akiumia ngoro ya mũthamaki. Bwana asifiwe. Na nĩ ndĩraroraga ngoria ngona atĩrĩrĩ, ĩ githĩ nĩ kũrĩ ũmũ Ngai ekagĩra thĩinĩ wa mũndũ, kana thĩinĩ wa mwana, kana thĩinĩ wa mũtumia, kana thĩinĩ wa mũthuri tu nĩgetha egocithie naguo. Bwana asifiwe. We ũgatũra ũhoyaga mwana acenjie, ũgatũra ũhoyaga mũthuri acenjie, mũtumia waku acenjie, no nĩ Jehova wĩkĩrĩte ũmũ kana ũkũmũ ũcio thĩinĩ wake nĩgetha egocithie naguo. Bwana asifiwe. Na rĩu ndakĩrora ciana ici ngakĩona Jehova nĩ agĩkĩrire ũkũmũ thĩinĩ wa mũthamaki ũrĩa, na no atuĩte matua nĩ aratongoria ciana ici. Bwana asifiwe. Na nĩ ũraririkana Musa nĩ arĩragĩra Jehova agakĩmwĩra atĩrĩrĩ, we Mwathani, wakorwo ndũgũtwarana na ithuĩ, ndũkareke tume ha, ndũkareke tume haha. Bwana asifiwe. Nake Jehova agĩkĩra Musa atĩrĩ, agĩkĩarĩria Musa agĩkĩmwĩra atĩrĩ, na mũhari ũcio wa kũũmia ngoro nĩ ũcokeretwo thĩinĩ wa mũhari wa 8, naguo ũkauga atĩ ningĩ Jehova agĩkĩũmia mũthamaki ũyũ wetagwo Farao ngoro. Bwana asifiwe. Na nĩ ndĩrakĩrora ngakĩona atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũhoete mũno na rĩrĩa wĩ mahoya-inĩ mũno rĩ, Mwathani akongongerera ũritũ wa kũũmia ngoro ya kĩu ũrahoera. Bwana asifiwe. Ngakĩũria, hihi nĩ ũgũgĩkua ngoro? Aisiraeli magĩkinya handũ makĩigua ta makua ngoro. Bwana asifiwe. Rĩrĩa monire mbũtũ ya Amisiri ũrĩa ĩmaumĩte thutha na mbarathi ĩhiũhĩte, ici mbarathi ma ikuanĩte na jeci, ikuanĩte ciũkĩte, na rĩu marora harĩa marĩ, mwena ũrĩa merirwo mang'ethere, nĩ tondũ nĩ merirwo mathĩke, mwena ũrĩa merirwo mang'ethere rĩrĩ nĩ iria na hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe. Na rĩu iria onawe wakĩingĩra maĩ-inĩ hakĩrĩ na ũndũ wa gwĩciria githĩ ndwagĩkua. Na nĩ makĩraga Musa atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mambia gũteta, rĩu we nawe ndungata ĩno ya Ngai rĩ, we Musa ũrekire tume kũrĩa nĩkĩ? Tondũ rĩu ona haha ũgĩtũrehire rĩu ona no tũgũgĩkua, kaba ũngĩkĩrekire tũikare kũrĩa, tondũ ona kũrĩa gũkĩrĩ ona tũburi. Bwana asifiwe. Makĩambia gũkĩrirĩria marenge marĩa tũkiugaga ma Misiri. Ndiũĩ ona ithuĩ hau tũkinyĩte ta Kristiano na ta kanitha, nĩ maũndũ marĩkũ tũkinyĩte tũkerira, na marĩ ho ona niĩ onawe. Bwana asifiwe. Ĩĩ, ona tũkĩriraga rĩ, nĩ Mwathani ũmĩtie ngoro. Bwana asifiwe. Nake Mwathani agĩkiumia ndungata ĩno, na rĩrĩa aiguire kwanja nĩ makũra, agĩka na ihenya, kĩrĩkanĩro kĩrauga agĩkĩhĩka na nĩgetha makinyĩrwo. Bwana asifiwe. No hau Mwathani amatwarĩte hau gatagatĩ-inĩ ka rũng'ũrĩ, hau nĩho amenyaga nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩakwa gĩa kũmahonokia. Bwana asifiwe. Hau rũgendo rwaritũhĩire hau rũng'ũrĩ-inĩ, hatarĩ na ũndũ ũngĩ, hatiarĩ na gwa kũũrĩra, hau nĩho Mwathani ambagĩrĩria kũmahonokeria. Bwana asifiwe. Ndiramenya we Mwathani rũng'ũrĩ rwaku rũtariĩ atĩa. Mũini wa rwĩmbo akiumũra, gũtirĩ rũng'ũrĩ Jehova atangĩkũgereria, agĩũka gũkũhonokia ũrĩa mwĩhoki. Bwana asifiwe. Ndiramenya kana we Jehova akũgeretie rũng'ũrĩ-inĩ rũu kana mathĩna-inĩ ta maya ndĩraroraga ngaigua niĩ mwene ma nyingĩrĩte ta cindano, agĩũka gũkũhonokia. Rĩu hau nĩ haku we nowe ũramenya rĩu rũng'ũrĩ-inĩ rũrĩa ũrĩ. Nake ũngĩ akĩina wĩtagwo Miriam wa mũthũngũ atĩ no tũkorwo tũrĩ werũ-inĩ, no ruo rwa werũ ũrĩa niĩ ndĩ rũtihanaine na ruo rwa werũ waku. Twĩ thĩna-inĩ ũmwe, no niĩ ruo rũrĩa ndĩraigua rwa werũ ũyũ ndĩ rũtihana werũ ũrĩa ũraigua. Bwana asifiwe. Ndiramenya we ũraigua ruo nginya ha. Mwathani arogocwo. Nake Musa agĩkĩĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Mwathani, rĩrĩa mamũtetirie mũno rĩ, ndungata ĩno ya Musa ĩkĩro, ĩkĩ, ndungata ĩno ya Ngai ti Musa rĩ, ĩgĩta Mwathani. Na tondũ Mwathani nĩ aranĩirie na Musa na akamwĩra nĩ rĩu na ti rũciũ nĩ ndĩramũhonokia. Nake Musa tu akamwĩra tu nama nama akorwo ndũratwarana na ithuĩ tu ndũkareke tume haha. Aisiraeli magĩũkĩrĩra Musa. Bwana asifiwe. Musa akĩrĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe. Ta kanitha nĩ tũrabatara kũrĩrĩra Ngai. Na wona twarĩrĩra Ngai rĩ, maumĩrĩra no tũkũgĩa. Bwana asifiwe. Ta Akristiano nĩ tũrabatara kũrĩrĩra Ngai. Ithuĩ ta ndungata cia Ngai nĩ tũrabatara kũrĩrĩra Ngai ta ndungata ĩno ya Ngai yetagwo Musa. Na rĩrĩa Musa arĩrĩire Ngai, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani amũririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrakũrĩria? We nĩkĩ kĩrakũrĩria? Bwana asifiwe. Nĩkĩ kĩrakũrĩria? Nĩkĩ kĩra githĩ Mwathani ndonaga nginya ngoro-inĩ thĩinĩ, koguo nĩ amenyaga kĩrĩa kĩrarĩria Musa nĩguo no aramũria nĩkĩ kĩrakũrĩria. Arahũka na wĩre andũ akwa maumagare, na merirwo macoke, no rĩu merwo move forward. Bwana asifiwe, songa mbere. Bwana asifiwe. Na rĩu tondũ merwo mathonge mbere rĩ, ngwĩrire kũrĩa merwo mathonge nĩ iria-inĩ. Bwana asifiwe. Nake Musa rĩ agĩgĩathĩka. Nake Mwathani akĩmũria nĩkĩ kĩu ũnyitĩte? Mwĩra no rũthanju, ndũkĩmahutie macio maĩ. Nake Musa agĩathĩka. Ngwĩrire ũndũ wa mbere nĩ gwathĩ ũthikĩrĩrie na wĩke atĩa, tondũ kwĩ hĩndĩ ũngĩtua mbũra matũ maũndũ meke atĩa, mathũke. Musa agĩthikĩrĩria na agĩathĩka, akĩrwo hutia maĩ macio, nake Musa agĩkĩmahutia, nakuo gũgĩkĩgĩa njĩra. Na ũririkane Amisiri no mokĩte na me mbarathi-inĩ ciũkĩte. O ũrĩa mathiaga ciana ici cia Isiraeli, o ũrĩa ciathiaga ciĩ iria-inĩ, tondũ nĩ kwagĩa njĩra, Amisiri mokaga maumanĩte thutha nacio. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ndogo ũrĩa yũkĩte na makũmbĩ, atĩ no nginya tũmũnyite na no nginya mũhũndũ. No Mwathani nĩ atuire matua ma gũkũra Aisiraeli. Bwana asifiwe. Ciana cia Isiraeli cigĩgĩthiĩ, na rĩrĩa ciakinyire gatagatĩ, nao Amisiri mokĩte, maĩ magĩkĩambia gũcokana. Bwana asifiwe. Na rĩu haha rĩ, nĩ ndĩraroraga ngoria atĩrĩrĩ, na ũndeithie oro nawe gwĩciria kana kwĩyũria, aya mekũhobanĩrio nĩ maĩ maya rĩ, tondũ nĩ njeci ĩrĩa ĩtũmirwo nĩ mũthamaki kũrĩa Firaũni rĩ, githĩ ti mũthuri wa mũndũ na mwana wa mũndũ? Ndiũĩ kana nĩ ũrona ruo. Bwana asifiwe. Nao Aisiraeli magĩgĩthiĩ mathiĩte tu na makĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Bwana asifiwe. Na hau nĩho maandĩko ma Ngai marauga atĩ nao makinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, ndungata ya Ngai yetagwo Miriamu ĩkĩoya kĩhembe ĩkĩinĩra ũ. Bwana asifiwe. Ndiũĩ ithuĩ twaringa werũ ũyũ, twaringa iria rĩrĩ, niĩ ndiramenya ũrĩa tũgwĩka nĩ tondũ iria nĩ iriku. Bwana asifiwe. Twacũthĩrĩria maũndũ marĩa maratũtura ngoro ithuĩ ta Akristiano, twacũthĩrĩria maũndũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ ta ihinda ta rĩrĩ gũkirĩte ihoru ũguo, ihinda ta rĩrĩ tũraragia tũkerana mwaka ũngĩ ihinda ta rĩrĩ twakiririe oro ũguo na ihoru nĩ ciana citũ cia tũhĩĩ. Rĩu ningĩ mwaka ũyũ ihinda ta rĩrĩ nĩ twakira oro ũguo na ihoru nĩ tondũ wa ciana citũ cia airĩtu. Bwana asifiwe. Na mũthenya wa ira mũtumia ũmwe araugire niĩ ndĩrona thimũ ngahahũka, ndamĩigua ngahahũka, ĩrogĩkorwo nĩ ya mwarimũ ĩ kana principal. We njĩra ũrĩa rĩu mũtumia ũcio arenda kuga. Bwana asifiwe. Na hau nĩho tũrĩ, guoya tũkinyĩte gũkorwo thĩinĩ waguo, tũkagũrwo ũkombo nĩ maũndũ na magatũtua ngombo ciamo, atĩ o twakinya mwaka ta ihinda ta rĩrĩ ciana citũ no nginya igome na kũgĩe ikuũ. Bwana asifiwe. Jehova arotũkũra kuma ũkombo-inĩ ũyũ agĩkũra ciana cia Isiraeli. Bwana asifiwe. Ruo ruo rũkagũmĩra andũ a Ngai. Mwathani arotũteithia. Nacio ciana ici igĩgĩkũrwo citanakinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ ũrona Musa hau nĩ erirwo nĩ Mwathani atĩrĩrĩ, gĩa na mere. Musa ahũthagĩrwo nĩ Ngai tu kũmera mere, mere magĩe na hinya na matigetigĩre, nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ magakorwo monete ũhonokanio wakwa. Bwana asifiwe. Nao magĩgĩkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria naguo gũgĩgĩthererũka. Bwana asifiwe. Isiraeli magĩkĩgwatĩra ũhotani. Bwana asifiwe. Na mwaka ũyũ ndĩraigua mũkiuga atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa morathi, tũraria ũhoro wa kĩ? Kiugo kĩrigicĩirio nĩ kĩ? Nĩ ũrathi. Bwana asifiwe. Isiraeli magĩkĩgwatĩra ũhotani. Twathiĩ ithomo rĩa kerĩ, na ithomo rĩrĩ nĩ ndĩraroraga rĩgĩtwarana na rwĩmbo rũu twaina, atĩ ũka mwathani, mwathani ũtonye ngoro-inĩ yakwa, nĩ tondũ indo ciakwa ciothe nĩ njũru. Bwana asifiwe. Nacio indo ici ciothe njũru rĩ, nĩ cia bũrũri ũyũ wa Juda. Bwana asifiwe. Eh, Ajuda magĩkorwo marigicĩirio nĩ thũ ciao. Kũrĩ ũndũ mwega wĩ mũrigicĩrie? Makĩrigicĩrio nĩ thũ ciao. Nake mũthamaki wetagwo Jehoshafatu, twĩranire nĩ gũthikĩrĩria na gwathĩka, agĩũka akĩrwo nĩ mũkinyi ũhoro, rĩu haha tũrĩ arigicĩrie nĩ thũ citũ. Thũ yũkaga kũrathima mũndũ, thũ yũkaga gũkũnina. Bwana asifiwe. Mũthamaki Jehoshafatu agĩthikĩrĩria akĩmenya rĩu haha nĩ hagĩa ũgwati. O ta ũrĩa ũtũng'etheire o na ithuĩ, twĩranire mogwati nĩ maingĩ na mathĩna nĩ maingĩ. Ah, mũthamaki ũyũ agĩkira ũguo akĩmenya rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na rĩu haha nĩho mũno ndĩrenda ta Akristiano tũrore mũno, rĩu ithuĩ harĩa tũrĩ nawe harĩa ũrĩ. Ah, athikĩrĩria ũhoro ũcio rĩ, akĩigua aha, haha nĩ kwĩhinga na kwambata Jerusalemu. Bwana asifiwe. Mambataga Jerusalemu gũthiĩ gwĩka atĩa? Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩrauga gwetha ũteithio, nakĩo gĩthũngũ kĩrauga to seek God guidance. Bwana asifiwe. Rĩrĩa rĩothe ũgetha ũteithio he Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũgakũgĩtĩra hinya. Bwana asifiwe. Tondũ we augaga niĩ nĩ niĩ ũteithio wanyu o na hinya wanyu hĩndĩ ya mathĩna. Bwana asifiwe. O na rĩu bũrũri ũrĩ mathĩna-inĩ ũguo-rĩ, we nĩwe hinya witũ. No nĩ arĩa maretha na metĩkĩtie atĩ nĩwe hinya wao. Bwana asifiwe. Mũthamaki Jehoshafatu akĩra ciana ici cia Juda, twambate tũcemanie kũrĩa Jerusalemu na nĩgetha tũrongorie Jehova. Bwana asifiwe. Nao makinya kũu, mũthamaki agĩkĩambĩrĩra agĩkĩrongoria Jehova ũrĩa wothe, agĩkĩitũrũra ũrĩa wothe Ngai kana ũrĩa wothe angĩahotire. Ndiũĩ we wĩitũrũragĩra Ngai atĩa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna. Ndiũĩ kana we no kũnuna enda gũtũraga nĩ atũrage, nĩ arehe mũrimũ ũcio tũgĩkua kene. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana nĩ ũreitũrũrĩra Ngai nĩ tondũ ti gũtheke. Bwana asifiwe. Ona twakua nake ndarĩtigara. Ndegũtigara no nĩ atĩrĩrĩ, eh, mũthamaki akĩmenya ti gũkene. Akĩmera tũcemanie kũrĩa Jerusalem. Nao macemania kũu Jerusalem magĩetha ũteithio wa Mwathani. Bwana asifiwe. Rĩrĩa rĩothe andũ a Ngai tũrĩetha ũteithio harĩ Mwathani nĩ tũrĩwona. Thaburi 34 mũhari wa 17 ĩkauga, when the righteous seek the hand of God, nĩ mekaga atĩa? Nĩ monaga. Rĩrĩa arĩa athingu magetha ũhonokanio wa Ngai nĩ mawonaga. Bwana asifiwe. Ah, nake Jehoshafatu agĩgĩthiĩ kũu Jerusalemu agĩkĩmenyithia Jehova maũndũ na andũ ake marauga ciana na athuri na atumia magĩkĩmenyithia Jehova maũndũ marĩa mendaga kũmũmenyithia na ũrĩa wothe mamwĩraga. No gĩtagatĩ-inĩ kĩu rĩ, makĩrĩkĩrĩria rĩ, mũnabii wetagwo Jazaeli akĩeririo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Na rĩu twakinya haha mũnabii ũyũ rĩ, ithuĩ mũthenya wa Sunday kũrĩa ndathomire twaragia ũhoro wa iheo cia Roho Mũtheru. Ndiũĩ kana kĩarĩ gitũ ithuothe, no ithuĩ twarĩirie ũhoro wa iheo cia Roho Mũtheru. Na tũgĩkĩherwo ithuĩ ta andũ a Ngai nĩ tũregete kũhũthĩra iheo ici, nĩ tondũ thĩinĩ witũ kũrĩ na arĩa mangĩhoera andũ mahone, thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ na arĩa mangĩarĩrio nĩ Ngai ta mũthamaki ũyũ, thĩinĩ witũ kũrĩ na andũ mangĩringa ciama, no nĩ tũregete kwamũkĩra iheo ici. Mwathani arotũteithia. We wĩmenye, niĩ ndĩmenye atĩ Roho Mũtheru kũrĩ ũndũ arenda gũkũhũthĩra. Ndiũĩ we ũrũgamĩte ha nĩgetha akũhũthĩre. Bwana asifiwe. Nake mũnabii ũyũ agĩkĩra mũthamaki, rĩu nĩ mũnabii, rĩu ti mũthamaki ũraria, rĩu nĩ mũnabii. Na ndiũĩ kana nĩ ũrona mũthamaki ũrĩa ekũnyiha rĩu arĩrio nĩ mũndũ ũngĩ, rĩu niĩ nĩ niĩ ngĩ address mũrũ wa ithe witũ. Nake akanyiha agathikĩrĩria, agĩkĩmwĩra wĩre andũ aya a Juda ũũ. Bwana asifiwe. Nao merirwo atĩa? Ciugo iria icokereirio andũ arĩa a kũrĩa Isiraeli rĩ, merirwo mũtikamake. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ mbara ti yanyu, kwĩ mbara harĩrie no ti yanyu, nĩ Mwathani ũkũmũrũĩrĩra. Bwana asifiwe. Na oho nĩ makĩheirwo wĩra wa kũruta, na magĩkĩrwo rũciũ mũroke mũikũrũke, mũikũrũke Mũcemanie na thũ icio. Ĩ rĩu ndiũĩ kana nĩ ũrona ũkĩrwo ũikũrũke ũcemanie na njeci tondũ ithuĩ tũng'ethagĩrwo nĩ oro sababu mũndũ agakuĩrwo harĩa ekũrũngiĩ. Makĩrwo mũikũrũke mũng'ethanĩre na thũ icio. Nao magĩathĩka. Bwana asifiwe. Nao maathĩka ta ũrĩa mũnabii ũyũ aathire akĩmeraga, ũthiĩ ũthome wega nĩgetha kĩrikĩre wega. O ũrĩa aathire akĩmeraga, nao maarahũka maikũrũka. Maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, atĩ makĩrwo, we woe ithenya rĩrĩa rĩ rĩaku. Bwana asifiwe. We woe ithenya rĩrĩa rĩ rĩaku. Na rĩu nĩ ndĩraroraga twakinya hau, ithenya rĩrĩa rĩrĩa mũndũ wa piano akoya, ũrĩa wĩ wa EVC na kĩgoco akoya rĩake, ũrĩa wĩkaga ũguo ekaga akoya rĩake, ũrĩa wĩ mũngirudi akoya gĩtambaya gĩake narua na akoha, ũrĩa arongoragia Ngai akoya ithenya rĩake. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana we nĩ wĩharĩirie kuoya ithenya rĩaku. Bwana asifiwe. Nao andũ aya a Juda makĩĩrwo, Muoe ithenya rĩanyu, nĩ tondũ mbaara ti yanyu, nĩ Ngai ũkũmũrũĩrĩra, na mũtigetigĩre. No haha werwo woe ithenya, githĩ hatikĩrĩ wĩra waheo? Ndũnerwo woe ithenya ũrũgamie oro ũguo kana ũgĩcũnge, werwo woe ithenya rĩaku nĩgetha ũrute wĩra ũrĩa ũrĩ waku. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ twĩ mbaara-inĩ. Nao andũ aya magĩkĩrwo, rĩu ikũrũkai. Mũndũ nĩ oete ithenya rĩake, rĩu nĩ maikũrũke. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ ithenya rĩrĩa rĩoirwo nĩ andũ aya-rĩ, kũhota thũ ciao-rĩ, ĩ rĩarĩ rĩa kũgoca Ngai, kũringithia kĩgoco maikũrũkĩte mang'etheire thũ ciao. Bwana asifiwe. Arĩa mahũraga piano magĩikũrũka mahũrĩte, arĩa mekagĩra kĩgoco igũrũ magĩikũrũka makĩgocete, arĩa maugagĩrĩria kwaya ĩgĩthiĩ yugĩrĩirie Jehova na rwĩmbo rũrĩa rwĩ cama mũno. Nacio thũ ciao iria ciamang'etheire ciaigua ũguo igĩtukanĩrwo. Bwana asifiwe. We ũgocaga Ngai atĩa? Nĩ atĩa ũngĩtũma thũ citũ itukanĩrwo? Nĩ atĩa ũngĩtũma mogwati maya matũng'etheire mathire kana matukanĩrwo? Bwana asifiwe. Magĩgĩikũrũka kũng'ethanĩra na thũ ciao, na matiarĩ na matimũ na matiarĩ na kĩ, no marĩ o na kĩgoco. Ũrĩa Mwathani moririe guidance ya Ngai, ũguo nĩguo Mwathani amathire, kana ũguo nĩguo Mwathani amagaidire atĩ ĩkĩrai kĩgoco gĩakwa igũrũ, ĩkĩrai rwĩmbo rwakwa igũrũ na mũcoke mũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Nao magĩgĩthiĩ na mbere. Nacio thũ ciao ciakĩmaigua ciatukanĩrwo-rĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ ciambĩrĩirie kũrũa cio nyene. Bwana asifiwe. Icio ciana cia Moabi ciaigua kĩgoco gĩkĩ, ciaiguaga ũgwati agacenga Moabi mwenzake. Bwana asifiwe. Moamori, ciana ici cia Amori ciaigua kĩgoco gĩkĩ igĩtukanĩrwo, ciambagio gũtemenga nacio nyene. Bwana asifiwe. Nacio thũ ici ciang'etheire Juda igĩgĩthira ũguo. Bwana asifiwe. Nao a Juda matiatigĩire hau, magĩkĩgoca Jehova. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ithuĩ twekĩrwo nĩ Mwathani rĩ, twĩkaga atĩa? Kĩu nĩ gĩaku wĩyũrie. Kĩrĩro kĩu ũrarĩra rĩ, werũ-inĩ ũcio ũrĩ rĩ, rĩrĩa Mwathani arĩgwĩkĩra rĩ, ũrĩka atĩa? Bwana asifiwe. Ngai wa muoyo arotũteithia kuoya ithenya rĩrĩa rĩ ritũ na nĩgetha tũmũgocithie. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Na tuombe. Jehova Ngai, twagũcokeria ngatho, twakũnenehia na twagũtĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ waria na ngoro citũ Mwathani. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ ũgũtũhonia Ngai kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kuoya ithe na mũthamaki mwega. Nĩ ũgũtũtongoria na ũtũrĩithie. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya na twetĩkia. Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Pungie mkono tafadhali. God is good another time. And that is his nature. Tupigie mhubiri wetu Joyce makofi mazuri tena. Au au ndakorerera nĩ ndarathimwo no ngoro no ngiuma na inyuĩ nilikuwa naifuatilia huko chini chini, na leo ilikuwa Shekinah Day. Let us celebrate our school. Let's celebrate our school. It is indeed doing well. It is doing very well actually. Na koguo nĩ tũrakena andũ a Shakaina nĩ ũndũ wa command our service today. We always have a fellowship every Wednesday na nĩ tũkenaga nĩo, and they are doing well through the able leadership of the chair of the board, na tunashukuru Mungu. Ningetaka tumalizie ili nderwo gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, tĩtiguo? Koguo no kũrĩkia tũkũrĩkia tũkĩririkanaga few things, atĩ nĩ twathiĩ kwambĩrĩria Women's Guild Week ambayo inaanza kesho. Na ni vizuri kuwa support, ni vizuri kutembea na wao. Ĩno nĩ wiki ĩrĩa bũrũri wothe ũkoragwo paintetwo blue, kũrĩa guothe ũthiaga street-inĩ kũ, and you find, and it is a great thing, and therefore we want to wish our Women's Guild people well, atumia aitũ na airĩtu aitũ magĩe na wiki ya kĩrathimo na ya bata. Na nĩ njũĩ no twanĩrĩirwo no makaman our Wednesday joint district fellowship, which I believe you and me have purposed to attend. Na ũndũ ũcio ũngĩ, no wega gũgĩthiĩ tũkĩhoyagĩra kwĩ kwĩna mathiko me rũciũ o kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyathi, Siaya, Siaya County. We are dispatching a team to go over there nĩ ũndũ wa gũgĩtũrũgamĩrĩra mathiko-inĩ mau ma rũciũ. Kwa hivyo we have a duty to pray for journey mercies na nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkinyanĩre na ũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Tusimameni mbele zake Mungu, na tunaposimama, I don't know whether you had done that, nĩ ngwenda to observe a moment of silence nĩ ũndũ wa kũririkana aciari mararĩ na ciana ta ici twĩ nacio Shakaina, and as we speak, 16 of them are mourning their children, na several megũgĩtũra na wonje wa mahĩa nĩ ũndũ wa mũtino ũcio wa mwaki ũrokire kũu cukuru-inĩ ĩyo. And not only that, nĩ kũrĩ ciana igũthũkĩrio mũtũrĩre wacio almost in totality, tondũ rĩu mwana angĩkĩandĩkwo erwo atĩ nĩwe suspect, ekũingĩra njera, and that life is that way going forward, egũtũra hana ũguo. So this is pathetic to our nation, and we really need as a church to really pray for this nation. Bwana Yesu asifiwe. In as much as we shall make this noise, this other noise, in as much as we shall feel that this thing is not going the right way, tutikariganĩrwo nĩ our divine duty ya kũhoera bũrũri ũyũ, just like Prophet Jeremiah declared to the Israelites in that captivity they were in kũrĩa Babylon. Ona gwĩ kũũru ũguo, marĩ agwate mĩgwate, Jeremiah instructed the Israelites, "Don't put your mind so much on the captivity. Pray for the welfare of yourself in that land." And through that prophecy makĩrwo, seek also the welfare ya itũũra rĩu, ongorwo mwĩna airĩtu agima mahikanie, mahikanie, mahike, ongorwo kwĩna anake mahikanie, na nginya mũgũre mũgũnda na mwĩ establish kũu, tondũ wagĩrĩru wa itũũra rĩu nĩ wagĩrĩru wanyu. And therefore no wega tũririkananie ithuĩ twĩ gũkũ ũmũthĩ thaa ici haha Mũkũyũ atĩ gũtirĩ handũ hangĩ hangĩtwo bũrũri witũ tiga gũkũ Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ na tũtirĩ na handũ hangĩ. Na kwa hivyo hata wale wenzetu wako huku ambao wako ofisi hii wanaweza ongea na mtu mkubwa pahali, no wega tuikarage tukimutumaga kindly as decisions are made for this nation. Ciana citũ itirĩ na kũndũ kũngĩ igathiĩ tiga gũkũ Kenya. Mwathani arogocwo. And all of us have that duty of care, duty of prayer to stand with our nation. Ona maũndũ mau mario nĩ mũhunjia makoniĩ Ebola na ndũ, this is maũndũ maritũ mũno makĩario. Tũtikwenda gũtuĩka alarmist, no tũkwenda kuga atĩ Mwathani aroteithia bũrũri witũ, nĩ tondũ ĩno nĩyo Jerusalemu itũ. Tũtirĩ na ĩngĩ na tũtikagĩa nayo. Mwathani arogocwo. And therefore twĩke ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka ithuĩ, tũhoere bũrũri witũ, tũrũgame naguo, na pahali ambapo unaweza simama kufanya hili na lingine, kindly do it for the well-being. Maybe that little thing is all that is required for us to have a better nation. Praise the name of the Lord. I kindly invite you to observe a moment of silence. Turirikane aciari acio matarĩ na ciana, rĩu marathondeka mathiko ma ciana ciao. Angĩ megũthika nginya mũhu, tondũ ciana nĩ irakĩhĩire na njĩra ta ĩyo. Let our hearts be drawn to those families that are mourning. Let our hearts be drawn to those families that are managing their sick daughters. Let our hearts be drawn to those who have been locked in cells kana njera-inĩ icio. They are still our children. Ona mahana ũguo mahana, nĩ ta mwana ũrĩa we ũciarĩte. We can imagine the pain, we can imagine the loss, and we can also feel what that means to them at this time. Na ithuĩ no tũhoire kũrĩ Ngai ũcio horeranagia, ahorerie aciari acio, ahorerie ona twana tũu tũngĩ traumatized. Ona no tũkorwo tũtinahĩa, but they may suffer psychologically down their line. Tũmaririkane na tũhoe ũhoreru na ũkirĩrĩria, na riri wa Ngai wonekane igũrũ rĩao. Mwathani, ĩtĩkĩra kũririkana aciari acio toguo tũrahoya twĩ ngwatanĩro. Ĩtĩkĩra kũririkana mĩciĩ ĩyo matwarire ciana macukuru o ta ũrĩa ithuĩ twatwarire aitũ magĩcoka cukuru tamu ĩno, but they were called to kũgĩra mĩĩrĩ mangĩthika. We pray that there will be peace. We pray that there will be grace sufficient to carry them on. We pray even in the administration of that school, Mwathani, hinya waku nĩ ũkuonekana. Ona ũndũ ũcio tũme bũrũri-inĩ witũ kũgĩe na informed decisions on how to manage our boarding schools. We call upon your name, O Lord, even regarding our nation at this time. Ona gũkĩragwo ũrĩa bũrũri-inĩ na mabũrũri-inĩ ma Africa me affected nĩ mũrimũ wa Ebola, we pray that you may keep us safe arĩa kũrĩa guothe mũrimũ ũyũ ũtakinyĩte. Tũngĩgũthaitha mũno na tũkũhoe wĩtĩkĩre kũgitĩra na kũgitĩra bũrũri ũyũ. Ono Mwathani, kwĩna maũndũ mangĩ na mathĩna maingĩ mangĩ maingĩ. Mwathani, ũru ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mũiganu. Ngai, ndũkareke tuongererwo ruo igũrũ rĩ ruo tũrathiĩra. Let our nation be peace, and even as we sing in the national anthem, let peace be found within our borders, O God. Twaria bũrũri ũyũ ũrotuĩka gĩthima kĩiyũirwo nĩ thayũ, gĩthima kĩiyũirwo nĩ wega waku na riri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩtũrathime. Nĩ twamũkĩra kiugo gĩaku ũmũthĩ. Twahoya Ngai kĩrotuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ. Nayo ndungata ĩrĩa wahũthĩra, ndungata yaku Joyce, Ĩtĩkĩra onake kũmũrathima, ĩtĩkĩra onake kũmuonekanĩra, na ũrathime cukuru witũ wa Shakaina. May this school flourish, may this school excel, may this school go far in the name of Jesus. Reke rĩtwa rĩrĩ rĩa Shakaina riri warĩo ũmenyekane na ũigue na ũiguo kũndũ kũingĩ ona ithuĩ tũtangĩhota gũkinya. May you bless our school, oh dear Father. Let our school continue shining in the name of Jesus Christ. We surrender everything to you, dear Father. Ona tukahoera rugendo rwa mathiko ma rũciũ kũrĩa Siaya. We pray that there will be safety on our roads. Mwathani atĩ tũtingĩhũrĩ tũtikũhũrĩrwo thimũ twĩrwo maũndũ mangĩ, na nĩ twahoya kũrogĩa na thayũ ona kũu gũthiĩte kũrutwo wĩra ũcio. Twerekereria kũrĩ tũririkane na ũtuonekanĩre wiki ĩno. May you be with us and guide us in everything. This is our prayer before you in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Rĩu ndamũneana kũrĩ Ngai, mũneana moko-inĩ make nĩgetha mũikarie ho na thayũ wake, amũikarie ho na ũgitĩri wake, amũikarie moko-inĩ mau make na riri wake na hinya wake. Guo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyuothe ona arĩa maratũrũmĩrĩra mĩtandao-inĩ, inyuothe mũtũre mũmũmenyete Ngai ona mũmwendete onake Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩrathimo kĩa Ngai Mũriũ, kĩrathimo kĩa Ngai Roho Mũtheru, kĩrathimo gĩkĩ kĩrogĩikarania na inyuĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu, kĩrathimo gĩkĩ kĩroikarania na ciana cianyu iria mwĩ nacio ona iria ikũraihu na inyuĩ, kĩrathimo gĩkĩ kĩrotwarana na mawĩra marĩa mũrutaga maobici-inĩ, biacara-inĩ cianyu nini na nene, ona even kĩrathimo gĩkĩ kĩroikarania na kũrĩa mũigithĩtie your investment. Kĩrathimo gĩkĩ kĩroikara matũũra-inĩ marĩa mwakĩte, ona kũrĩa biacara cianyu irĩ, ona kũrĩa mũgeragĩra na kũrĩa mũtũũraga. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrotwarana na inyuĩ wiki ĩno twathiĩ kwambĩrĩria, kĩroikarania na kanitha wake Kristo, na kĩrathimo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrotũma ithuothe tũikare twĩna thayũ, kĩrotũma ithuothe tũikare twĩna wetereri na wĩrĩgĩrĩro rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen, amen. Mwathani agocwo. Twakinya mũico wa gĩthomo gitũ na nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa gĩkombe gĩa cai, na niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Wanjũgũ na ndatongoria ndĩ mũhonoku. Rekei tũhoe. Baba mwega na mũigua tha, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku na nĩ tũrathimĩtwo Mwathani. Twahoya ona kĩrĩa tũgũthiĩ kũnyuanĩra na kũrĩanĩra Mwathani, tũgĩkĩhũthĩra Mwathani, ũkĩrathime Jehova. Na arĩa matarĩ Mwathani, ũromakinyĩria wega waku, ũmaririkane ona ũmahe. Twegũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Ndamwĩcĩra wiki njega. Jehova Mwathani, kuma ũkĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, ngumo na ũgociro gũcokerera.